Nĩ igongona rĩkũihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori. Arata na andũ a nyũmba ya Wangũi macemanĩtie kũmugĩra ũhoro, igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ andũ atare ona thengia ya ngumo yake. Wangũi nĩ ũmwe wa arĩa magũmĩirwo nĩ mbara cia thutha wa gĩthurano mwaka wa 2007, mbica yake ĩkĩhũthĩka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria oro ũndũ ũmwe na nyũmba cia mohoro gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri arĩ ta kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ matariĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo arakoretwo arĩ na thĩna wa kĩmeciria thutha wa kũũrwo nĩ indo ciake ciothe, mũrũwe wa mũmwe Philip Kĩmunya na ũrĩa wahonokire gĩkuũ ciarera agĩtarĩria thabarĩ ndaya ĩrĩa akoretwo nayo gũtungata maitũ wao. Amekuwa changamoto kwa maisha kwa sababu lazima niende kibarua ndiye akule, kumlisha, kumvisha. Imekuwa kibarua ngumu na sina kazi. Aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kĩamba nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa thirikari yarĩhire arĩa mahutirio nĩ ngahĩha ici, ũmwe wao arĩ Wangũi ũrĩa ũrahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 83. Andũ arĩa mateire andũ ao, andũ arĩa magĩire na majeraha kana andũ arĩa magĩire na gũtihio nĩ tondũ wa mbara nĩ mabatiĩ kũrorwo, nĩ tondũ andũ acio matirĩ mũndũ wonire wa kũmarora, andũ acio matiamenyire na kũrĩa kũbatiĩ gũthio, nĩ tondũ andũ acio matiarĩ na mbere na matiarĩ na thutha. Kama sisi wakaaji wa Kiambaa tuendelee kukaa tukiwa pamoja, tukipendana, tusikuje kutenganishwa na mtu, wanasiasa ama watu wowote, tuishi tukiwa tunapendana. Oho nĩ mamenereirie ateti arĩa makoretwo makĩgayũkania mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ ona thengia ya irema iria ciatigirwo thutha wa ngahĩha cia mwaka wa 2007 2008. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wanduro.